nĩ itura ria Mwihoko mwena wa Githurai na gũkũ gwa kahinda karaya thĩna ũrĩa mũnene ũgomeire Aikari nĩ thĩna wa maĩ ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria biacara nyingĩ cia wendia wa maĩ amu gũkũ maĩ no ta thahabu. Kũgacĩra kwa biacara ĩno nĩ kũgucĩrĩirie wongerereku wa bunda amu nĩcio ihũthagĩrwo gũkua maĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa David Kinuthia ũrĩa nĩ mũikari wa itura ria Mwihoko na ũrĩa tũracemania nake meharĩrĩria-inĩ ma kũruga ũcũrũ no ti wake kana wa ciana. Ũcũrũ ndĩrarugĩra kabunda kanini ka wiki ĩmwe nyina ĩrĩga gũthĩnjwo sande ĩyo ĩrathirire ĩgĩtiga kana kau kena thikũ igĩrĩ nĩ tondũ gathiotha kũrĩa nyeki rĩ ndĩrakahe iria ngahũma tondũ mũthenya ndĩrakagũrĩra iria rita igĩrĩ ngona gatirahũna rĩu ngona no ndĩkarugĩire nginya cũrũ nĩgetha gakĩhũna na ndĩna mwĩhoko atĩ na matigũgĩũka ningĩ makĩrie kana ũrĩa mararĩire nyina ti mbia tondũ no igua nĩ kĩbarũa na tondũ gũkũ maĩ maihũrĩte kuo ona no unine mũthenya mũgima rĩngĩ wone magana merĩ ũkona nĩ bunda ũragũrĩra iria ka nĩ mwana no rĩu gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ na bata nakĩo bunda ĩno ĩna bata na tondũ kondũ rĩrĩ ũkũmatwara kũ matiĩkĩrĩa rĩera kuona kabunda gaka ndĩna bata nako ũrĩa ndĩna bata wa mwana. Kuma tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia harĩa akorire bunda yake ĩthĩnjĩirwo na ĩgĩthogwo nyama. Mahĩndĩ maya marĩ matigari ma kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa warutĩirwo ho. Gwĩciria mathĩnja mathaa moru ma rũcinĩ tondũ he mwena ũmwe he nyama imwe matakuĩte ũcio makĩona nĩ kũrakĩa makĩũra. Kuma mũgũnda-inĩ ũyũ tũgathiĩ o nginyagia mũgũnda-inĩ ũngĩ o itura rĩrĩ na ũrĩa ũgĩte ngumo makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo gũgĩthĩnjĩrwo bunda nĩ imaramari harĩa makĩria ma bunda 10 ithĩnjĩirwo gũkũ. Ithatũ ciacio arĩ mweri ũyũ. Koguo ndiũĩ kũrĩa market ya nyama cia bunda yonekete. Nĩ kũmini bunda nĩ igĩte na market so much nyama ciacio na nĩ kũmini icio nĩcio nyama iria tũraheo thutha Githurai na mĩtura cia gũcinwo. No igua tongi ũguo arairwo bunda yake na arĩo ĩmwe arambindwo akomborithio bunda agakomborithio okorwo nĩ 300 na nginya na maĩ macio rĩ faida ĩyo ndĩkinyĩte 300 koguo nĩ wĩra wa bũrĩ araruta. Kuona atĩ bata mũnene wa imaramari ici nĩ nyama ona arĩithia mahiũ no mahutĩtio na gĩkĩro kĩnene makiuga mbũri ikoretwo ikĩiywo mũthenya barigici. David Makao arĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio na rĩu araikara nyũmba ĩmwe na mbũri ciake ciagĩrwo mathiĩ hamwe. Mimi mbuzi zangu sasa dakika hii mimi naweka kwa nyumba zimebakia 2 zimeenda na silikuwa na mimba sote na simeibiwa silikuwa za maziwa. Sasa mimi niko na shida na huyo mama ambaye hata hana kitu kingine ambaye ya kuangalia hata ya kujisaidia nayo. Ona bunda tũrĩte mũno na tũrarĩithio kĩa hinya. Tarĩ mũthuri ũcio gwĩtwo wa Mwangi no atahagira gĩcagi gĩkĩ gĩothe maĩ. Rĩrĩa bunda ciake irĩtwo rĩ ona ithuĩ no tũkũhinyĩrĩka tondũ rũcio agagũtahĩra maĩ na kĩ. No kĩũria kĩnene kũrĩ Aikari gũkũ Mwihoko nĩ mwĩhoko wao wa ũgitĩri ũkarehwo rĩ. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma Githurai itura ria Mwihoko njagwo Jenga wa Boy.